Kĩama gĩa athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ gĩtabanirie igongona rĩa gũtaara ciana cia anake itũũra-inĩ rĩa Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ anake aya nĩ maheirwo motaro megemainie na ũndũire wa mũthuri Mũgĩkũyũ. Athuri aya makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia rũĩ mũkaro kuona mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio. Kũringana na Waweru wa Mwaura ũrĩa nĩ mũmemba wa kĩama nĩ harĩ bata gũtaara mwana wa kahĩĩ kuona nĩo athuri a rũciũ. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio o mwaka mweri wa 8 rĩrĩa ciana ihingĩte thukuru. Mwana wa kahĩĩ nĩ orĩte kuma mwaka wa 2010 tũgĩcokanĩrĩra nĩgetha tũikarage nao tũkĩaranagĩria nao nĩ tondũ wa gũcokia ũndũire witũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Naivasha gĩcanjama nĩ kĩreyumĩririe rĩrĩa gĩkundi kĩa mathikuota kĩrahithũkĩire mũgũnda ũmwe magĩtetia kĩmenyano harĩ ũheani wa taitũ cia mĩgũnda. Mathikuota aya nĩ mamenereirie mwonjoria ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno makiuga marĩtwa mao nĩ meheririo ithabu-inĩ rĩa arĩa mabatiĩ kũheo title deeds na ithenya-inĩ rĩu taitũ icio kũheo andũ angĩ kuma na nja. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha mũingĩ taũni-inĩ ĩno nĩ ũhonokirie mũtumia ũmwe kuma moko-inĩ ma ekinaĩ arĩa mamũnyitire mĩgwate rĩrĩa kumaga bengi kũruta mbeca. Ekinaĩ aya arĩa megwĩthaĩte na mũcinga mũthemba wa pistol manyitire mũtumia ũyũ na kũmũingĩria ngari-inĩ mũthemba wa Probox na gwĩthara. No matanathiĩ kũnene maringa ngari ya tuktuk amu ngari ĩno ĩkũgereire mwena wa barabara ũrĩa ũtagĩrĩire. Na haha mũingĩ wahota kũhonokia mũtumia ũcio. Tuktuk mbele wakaigonga ile tuktuk. Kugonga sasa ndio kabidi wakasimama sasa. Waliposimama wale wanawake wakatolewa wakaanza kupigwa. Alafu yule jamaa sasa akatoroka akawa anakuja sehemu za hizi 04 sasa. Na mũthia nĩ atĩ rũhonge rwa gũthuthuria wagĩrĩru wa mbegũ cia kũhanda nĩruo KEPHIS nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa gwethana na mbegũ itakinyanĩirie ikĩro na iria irenderia arĩmi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ James Angawa nĩ augire angĩkorwo bũrũri nĩ ũkũhukia wagi wa irio no mũhaka arĩmi makorwo makĩhanda mbegũ iria ciagĩrĩire. Running is called Mulika Mbegu Mbaya. Simply meaning, when you look at any seed packet, you should be able to see a KEPHIS logo. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũtigĩrĩra mbegũ iria irenderia arĩmi nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wacuka wa Maina.